ya githomo o ringi iri kabiro-ini abunge magikirira nganja mehariria magutigirira arutwo aria matanyitwo gukaingira grade ya kenda mwaka ukite matigekora kihuhukano-ini kingi. Hindi ya gikaro na kamiti ya bunge igie githomo mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ataririe ati niguo gutigirira ati gutigakorwo na gatithio o gothe ministry ya githomo irabatara gukorwo ikinyanirie waki wa irathi 16,000 mbere ya mweri wa Januari mwaka ukite. There will be an additional class of grade 9 that we need to do, and therefore 3.369 billion shillings has been set aside for purposes of infrastructure, and in this financial year it was set the same amount was set aside but through the CDF funding. Thegia ya gukorwo thirikari yeranire kigina gia ciringi bilioni 3.3 cia waki wa irathi ici kuhitukira kigina kia NGCDF. Abunge maugite mbeca ici itire cia makinyira giki ari o kimwe kia itumi nyingi iria maheanite makiuga ministry ya githomo yaya gugekora haceke mwaka ukite. We are in Q3. That money has never reached NGCDF. Whose role is it to follow it up? Because the responsibility of ensuring schools are running is yours. The available infrastructure in secondary school is more than the available structure in primary school. We will use billions to build classrooms in primary school, yet we already have structures in secondary school. Agitetera ikinya riri Kipsang ataririe ati guthamiria arutwo a grade ya kenda thukuru-ini cia secondary mwaka ukite tikihonia kuona thina uyu no gecokera miaka 3 iguka. We only have no Form 1 next year, but in 2026 we shall be having grade 10, and when they transition, the number of kids transitioning from junior school to senior school will be the same number, notwithstanding that they will be in 3 cohorts or 3 classes, but the total number will still remain. So we don't want to use short-term solutions for long-term issues. We should deal with the long-term issues that we must deal with. Hamwe na magi maria meyumiririe hindi ya gikaro giki ni mateta mawandikithia wa arutwo mutambo-ini wa NEMIS na uria arutani a thukuru nyingi makoretwo matekwamukira kigina kia arutwo aria matandikithitio na NEMIS. Condemned teacher of a primary school with 700 pupils, but what they are receiving in terms of capitation is 300. Now, where does the difference go? Ministry ya githomo na kuhanura uguo yugite koretwo igicokaniriria ithaburia arutwo kuhitukira honge itiganite ta kanju ya igeranio kuringana na arutwo aria mandikithitio gwika igeranio cia ngathi itiganite. What we have just done, and we are finalizing on that, is that we are using the assessment number to register our students in NEMIS, so that we have a validating instrument, which is now National Examination Council. Hadwini ha Kameme TV jitagwo Gena wa Wadurwa. Na riu ruwe rwa Nyamide kaunti-ini ya Kirinyaga rukoretwo ari githeikia ikuo kaunti-ini ino kuria andu makoretwo makigwa ruwi-ini ruru na gukua na angi meri yao kwagwo kaimana. Na kuringana na Elizabeth Mugo uria ri mwikari wa itura ria Gicojo, ruwi rwa Nyamide rukoretwo ari gitango kurio kuona andu amwe magwire ruwi-ini ruru matire monekana. Wanina wakiarie niwe wina ndeto ino makiria. Ruwi rwa Nyamide ruria rwageire gukorwo ari uteithio kuri muingi wa matura ma Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga rukoretwo ari gitango kuri aikari aria o kiumia maratigwo magicakaya andu kugwa ruwi-ini ruru. Kuringana na aikari matongoretio ni Elizabeth Mugo, andu aingi kuma itura-ini riria Gicojo makoretwo makigwa ruwi-ini ruru, angi makarutwo mari akuo na angi matire monekana. Ruwi ruru rwa Nyamindi ni rukoretwo rutukithumbura muno. Andu aingi ni makuagwa ni ruwi ruru na mangi makorira
makora piũ tũkametha makaga. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa warĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 3 agũire rũĩ-inĩ rũrũ na gũikara kwa ihinda rĩa ciumia 3 mwĩrĩ wake ũgĩkonekana, bamĩrĩ yake na andũ a itũũra mambĩte hema rũĩ-inĩ rũrũ. Mwanake ũcio matubagĩra na tũmwanake tũu tũngĩ, no kwa bahati mbaya agĩkũrũkwa nĩ rũĩ na nĩ tũmwethete Bethukũ 22 na tũtĩna muona tũgĩkinya bandũ tũkĩ lose hope, no aracoka aroneka thereretwe nĩ maĩ. Thĩna mũnene ũkoragwo arĩ rĩrĩa rũĩ rũrũ rũihũrĩte maĩ, kuona ona arĩa mathambagĩra matingĩhota kũruta mwĩrĩ. Tondũ andũ acio maumĩte kũrĩa Mũrang'a matingĩabatire gwĩkara gũkũ ibinda rĩu, kũndũ ingĩũria gĩtĩa magwatanĩre na ngavana witũ na nĩgetha tũkorwo twĩyandĩkĩrĩte andũ maitũ magũkĩrĩnyaga. Thirikari ũrĩa angĩtũteithia na mandivers, angĩkorwo no kuoneke mũndũ agwa rũĩ rũu akonekana thukũ 2 mandivers no matũkenie. Thirikari nĩ tũraboya ũrĩa angĩtwĩkĩrĩra ona korwo nĩ nyambo mundu akuwa ndagekũrũka gwe kũraya. Kariuki Misiri ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ augĩte ona bamĩrĩ imwe itũire na kĩeha kuona endwa magũire rũĩ-inĩ rũrũ na matirĩ moneka nginya ũmũthĩ. Wena mũirĩtu wa gũkũ bamĩrĩ ĩno orĩre aba agwĩre aba na nginya up to now ndaronekana. Wena mwanake ũngĩ wana aba ndaraca njĩrĩ nake agwĩre kĩndũ mĩaka 5 mĩthiru ndareka atĩa ndaronekana. Koguo rũĩ rũrũ rũkoretwo rũna mathĩna maingĩ mũno gũkũ. MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki Sedi augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona andũ makĩũrwo nĩ mĩoyo yao rũĩ-inĩ rũrũ, akiuga rĩu ta thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga marĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra gũkũ kũrĩ na andũ a kũhonokagia andũ rĩrĩa magwa rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ bara tũkoretwo rũĩ rũrũ rũgĩtwara andũ maingĩ na rũgĩkuua andũ maingĩ. Nĩ njarĩtie na ngavana witũ Ann Mombi wa igũrũ nĩgetha tũtikagĩrage divers kuma kaunti iria cingĩ, no tũkorwo na divers maitũ. Na ngavana nĩetĩkĩrĩtie ũguo na nĩ ararĩrĩria na andũ ma disaster management nĩgetha twambĩrĩrie gũtũreini anake arĩa mangĩkorwo mena kĩbeo gĩa kwĩthambĩra nĩgetha tũtũmĩre wanake ya maitũ. Tũkũbanga bara tũkorwo rũĩ rũrũ kũrĩa kwĩna speed gwĩkĩrwo neti nĩgetha mũndũ angĩgwa akarũgamio nĩ neti icio, na rĩngĩ neti ĩyo no ĩtũme tũ save muoyo wa mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhumũke oro hanini. Nĩ tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me of course napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Tigĩrĩra ngari yaku ĩrĩ na good mechanical condition. Gari ĩrĩ na ũndũ oro ũmwe ũtarĩ mwega no icũngĩrĩrie mũtino barabara-inĩ. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ wa Karatina ũnyitanĩire na mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi na seneta wa Nyeri wa Home wa Matiga nĩ mabunjire na gũthũkangia njohi crate 400 cia njohi mũthemba wa Diamond na katoni 1,000 cia njohi mũthemba wa Flying Horse iria ciĩrĩga kũnyitwo mwena ũyũ na ikĩhingĩrwo thitoo-inĩ ĩmwe ya mũnini wa County Commissioner wa Mathira ya irathĩro. Atongoria aya manyitanĩire na mũingĩ mabunjire thitoo ĩrĩa ĩkũigĩtwo njohi ĩno wabici-inĩ ĩyo ya DCC thutha wa kũrega kũhingũrĩrwo thitoo ĩyo. Wahu wa Ngugi na ndeto ĩno makĩria. Nĩ wabici ya mũnini wa County Commissioner wa Mathira ya irathĩro kũrĩa mũingĩ ũbanĩire manyitanĩire na mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi na seneta wa Nyeri wa Home wa Matiga na mabunja thitoo ĩkũigĩtwo njohi ĩno ĩrĩa ĩrĩga kũnyitwo ĩgĩtwarwo mwena ũyũ na marori. Aikaria moigĩte moete ikinya rĩrĩ amu njohi ĩyo yahota kũrĩkĩrĩria thoko-inĩ mwena ũcio wa Mathira na ũmwe kwa ũmwe mambĩrĩria gũkua njohi ici ciuma na katoni na mathandũkũ maya na gũcoka kũraga ĩmwe kwa ĩmwe. Ndaumĩra gũita njohi tondũ njohi ĩno nĩ ĩratũninĩra ciana na nĩ tũkenete mũno nĩ wa Mũmbi kũmenya gũkũ kwĩna njohi na irabu icio rĩ nĩ tũnyitanĩire kũnyita mũtongoria witũ nĩguo tũcicine na tũnine njohi ĩyo. Mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi oigĩte atongoretie mĩhang'o ĩno kuona njohi ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũraga mũingĩ Kĩrĩnyaga nĩcoketio thoko kwenderio anake. Thĩna na njohi ĩrĩa njega twĩna thĩna na thumu ũyũ ũrathondekwo gũka kũraga ciana citũ. Twauga njohi ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩkarehwo gũkũ Mathira. Seneta wa Home wa Matiga akĩnyita mĩario ya mũmbunge ũyũ mbaru oigĩte matigwĩtĩkĩra ta atongoria njohi ĩno njũragani yenderio ciana ciao na nĩ makũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro itikwenderio aikaria Mathira. Angĩkorwo njohi ĩrĩa ũrathondeka ndũngĩhe ciana ciaku, ndũngĩhe mũtumia waku, ona ciana citũ ndũkũhe. Aikaria Mathira moigĩte manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ wendia na ũnyui wa njohi itarĩ nginyanĩru ikĩro matũũra-inĩ mao. Ndagĩka ĩno nyuma gwetha basarĩ tondũ mũthuri ndahota gũthiĩ wĩra tondũ athire njohi-inĩ. Anake manyu arĩ marakoma mĩtaro tũkamakora matarĩ nguo, ciana cia cukuru igacũmbagĩrĩra njaga cia arume, koguo arume rĩ nĩ maraga make. Mbeũ njĩthĩ arĩa manyitanĩire gũthũkangia njohi ĩno moigĩte nĩ magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya kũrũa na njohi mwena ũyũ amu nĩ ĩthũkĩtie aingĩ ao. Ithuĩ ta yuthi nĩ tugĩte nĩ tũnogete nĩ ũndũ wa kwenderio njohi cia ibango iria ciratũma to lose focus maica-inĩ. Mũingĩ na atongoria aya nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na arĩa marekũĩra gũthondeka ona kwendia njohi ĩno njũragani. Watho wa kũrehe ethano thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkũrora, watho wa manufacturing ya alcohol nĩ tũkũ. Njohi ĩrĩa ĩthũkangirio nĩ irĩti 400 cia njohi mũthemba wa Diamond na katoni 1,000 cia mũthemba wa Flying Horse ĩrĩa yoĩkaine ta funeral home. Ici ciothe irĩ cia makĩria ma ciringi milioni 6. Gerifotera Kameme TV kuma Mathira ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Na tũrĩ o hau thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie mbara ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na wendia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩirie atongoria amwe a mwena wa gĩcũa-inĩ akiuga nĩ gũthuna moko gũkinyanĩria mbara ya ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa Nakada rugĩte mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo tongoretie harĩ wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mĩthemba ĩtiganĩte. Namba ya ahũthĩri a ndawa ici gĩcũa-inĩ ĩkĩrũgamĩra andũ 18,000 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 18.1 ya ahũthĩri a ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ aratarĩria. Nĩ mũcemanio wa hamwe na atongoria a kĩũteti na atongoria a wathani wa matũũra na maabitha a borithi mwena wa gĩcũa-inĩ.
kuria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua akinyereirie uge wa thirikari ati ni kurugamia wira maabitha a borithi na awathani wa matura aria mekunyitikana na ihitia ria guthatia bara ya kuhurana na wendia uhuthiri wa dawa cia kulevya na unyui wa njohi guku bururi-ini. Hakuna, hatuwezi kubali. Sasa kwani ni kazi gani sisi tunafanya? Hii watu wanajulikana, pahali wanauza wanajulikana. Nyinyi mfanye kazi yenu. I think within 2 weeks RC, you must get rid of this problem. Tunataka kusikia watu kotini. Please, can you do your job? Tafadhali mfanye kazi yenu. These men and women cannot do it. Waende nyumbani, we bring some other team to do it. There is no discussion. Oho munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ukireire amwe a atongoria a kiuteti kuma mwena wa gicua-ini ni guthuna moko gukinyaniria bara ya kuhurana na dawa cia kulevya na unyui wa njohi mwena ucio, akiuga thirikari ndikuhoyohio ni itang'a cia thuguri ya dawa cia kulevya. Hiyo maneno ya watu kupigia watu masimu ati madawa iendelee ya kulevya ati mtu aachiliwe. So bwana regional CIO, we have a conversation with you. We would like to know vile IG amesema ati unasema ushiki watu. Oho Gachagua ni amurikite ruhonge rwa nakada akiuga rutire na riboti ginyaniru igi uhuthiri moru wa dawa cia kulevya matura-ini na oria urugamiriri wa ruhonge ruru rurutithanie wira na atongoria a matura na atongoria a kiuteti. Nakada, you have heard. Your report is shallow. Hao ni viongozi. You know, these leaders are very important because they know the villages, wanajua, and that's why an engagement with the leaders is very important. Mwena-ini wake minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ugite ihinda ni ikinyu ria kung'ethanira na itang'a cia thuguri ya dawa cia kulevya, akiuga thirikari ikuhuthira hinya na mawatho mothe kuhurana na wendia wa dawa ici. Munene wa borithi Japheth Kameme augite ruhonge rwa borithi ni rukunyitanira na honge ngurani hari kuhurana na wendia uhuthiri wa dawa cia kulevya na unyui wa njohi, akiuga wagi wa kurutithania wira gatagati-ini ka atongoria a wathani wa matura na a ugitiri niguo uhotometie bara ino. Sasa gang ya vijana watachukua mapanga namna gani ati wakatakata watu kwa sababu hawana kazi? Kukosa kazi is not a license to criminality. Nakada, you have heard. Mwena-ini wao atongoria a gicua-ini aria megwikinyitie mucemanio-ini uyu ni meranĩire unyitanĩri wao kuri thirikari bara-ini ya dawa cia kulevya, aingĩ ao magicakaya uria magana ma mbeũ njithi mwena wa gicua-ini matahĩtio ni miago ya uhuthiri wa dawa cia kulevya. Handũ-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Na tukimurika riboti ĩngĩ, rũhonge rwa mĩrĩre mĩega na ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũhĩtũkĩtie indo itiganĩte iria ithondekagwo nĩ kambuni ya iria ya Brookside, ũndũ ũrĩa ũkũnyita itemi nene harĩ kuongerera wendia wa indo ici iria ciendagio nginyagia mabũrũri-inĩ matiganĩte. Kambuni ya Brookside ĩkoretwo ĩgĩthondeka indo itiganĩte kũhĩtũkĩra iria, na iria ihĩtũkirio ũmũthĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia igũrũ harĩ ũguni na gũkũra kwa mwĩrĩ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Kambuni ya iria ya Brookside rĩu nĩyo kambuni ya mbere ya gũthondeka indo itiganĩte kumana na iria gũkũ bũrũri-inĩ, kũhĩtũkio nĩ rũhonge rwa mĩrĩre mĩega na ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo KNDI, kũrĩa mekĩranĩire ngirimiti ya mĩaka 4. Makofi moja. Mbere ya kuhĩtũkia indo ici, rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩthuthuria ũkinyanĩru wacio na makĩria gũthũrima kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria mandĩkĩte indo-inĩ ici, kũrĩa mamahĩtũkĩtie kũgerera maũndũ 14 marĩa mabataragwo gũkorwo makinyanĩirio. The entire performance of the products in Brookside, and that is why Professor Bong was worried, they scored very high.
The max that has been scored here is 95.36%. Muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ KNDI Dr. Evelyn Kirgasha akiuga kambuni ĩno ya iria ya Brookside nĩ yonanĩtie gũkinyanĩria ikĩro ona makĩria ya gĩthimi na nginyagia indo ici iria ihĩtũkĩtio ikonekana irĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ na nginyagia kũrĩ ciana. Details on Brookside Plus series of milk products report. Probiotic yogurt meets the standards on key parameters as per the results supplied from independent laboratory tests, which we've already witnessed. At the same time, the yogurt has beneficial live microorganisms and hence qualify as probiotic. This is very important for us, for the Kenyans. So if we have confirmed that there are adequate amounts needed for additional live bacteria in the probiotics, then why not tell Kenyans they can use it, both as usual personal intervention or as medical, at medical level. Kuhetokio kwa indo ici iria ni yogurt ya probiotic, lactose free milk, Brookside Lala na Brookside low fat milk ni ndogereire moko-ini mataramu age science no nao makahetokio kinyaniru wacio. In our view, they can be promoted as healthy products to the public. Mũrũgamĩrĩri wa wendia kambuni-inĩ ĩno Reza Chabokro akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene kambuni ĩno ĩtacũkĩtie ũnyitanĩri na nyitĩtemi matiganĩte ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwandandũka makĩria na njĩra ya kuongerera wendia. As the first and yet only dairy company to be accredited by the KNDI, and indeed the only company to have multiple products endorsed by the country's apex nutritionist body, Brookside Dairy takes pride in having innovated products that address some of these nutritional needs of the population. Mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩno Rehab Mũkami akiuga nĩ maratigĩrĩra nĩ mararũmbũiya Akenya kĩmũhuko na njĩra ya gũbacĩrĩra thogora. Kũringana na njĩra ĩrĩa tũthondekete iria rĩu, we are very cost friendly to ensure mũndũ nĩ aragĩa quality for what he is paying for. Kambuni ĩno ya iria ya Brookside nĩyo kambuni ya kana gũkorwo ĩkĩhetũkĩrio indo ciayo nĩ rũhonge rũrũ rwa KNDI. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu tũrike iharo-inĩ citũ, draw ya raundi ya timu 16 njega thĩinĩ wa ngucanio cia gĩkombe kĩa FKF Mozart Bet Cup nĩ itabarĩrio ũmũthĩ thutha wa raundi ya 32 gũtirihwo mũthenya wa ira. Kenya Police arĩa mahotire kĩrabu kĩa Posta Rangers magacemania na Mombasa Stars. Bungoma Stars nao magwe kĩharo-inĩ na Sofapaka. Shabana arĩa marũgamĩire namba 18 ligi-inĩ nene ya FKF mabangĩirwo gũgacemania na AFC Leopards thĩinĩ wa imwe ya ngucanio iria iratanywo gũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene. Denmark FC arĩa maramakirie aingĩ thutha wao gũikia nja kĩrabu kĩa Gor Mahia mũthenya wa ira magacemania na SS Asad FC. Kakamega Homeboys mang'ethanĩre na Tusker FC na Bidco United mathimane hinya na KCB. Riboti icio cia mathako nĩcio igũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ Kameme TV. Maina wa Kĩhumo nĩ araingĩra nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nditimũrano. Thiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.